Ikinya ria thirikari ria kunyihia wendia wa mbembe kuri athii a mutu toria koretwo igika itemi-ini ria kuguithia thogora wa mutu ria kuguciriria unyihu wa mutu matuka-ini. Oriri nyingi endia matuka manene macakaite muigana munini wa mutu uria wambiriirie kuonekana kuma kuri athii. Kwina shortage of which tutiramenya kana ni tondu oguo kuratwika subsidy rathira by umuthi that first nikio kwita na mutu tutiramenya wega niki no mutu tronania kwina shortage supply mare manuthu. Minister wa urimi Wilibet akoretwo akinyeririe kuga bururi ni utanyite magetha ma mbembe ma muigana wa gunia milioni 13 kwambiriria muthia-ini wa mweri uyu turi nginya mweri-ini wa Dithemba thiini wa icigo iria cie rugongo rwa bururi undu uria urehokwo kunina unyihu uria ukoretwo kuo. Thirikari nituteithitie muno, ni iteithitie family yakwa hasa at least no hunie ciana ithathatu. Ministry ya urimi yugite magetha ma mwaka uyu ni merigereirwo gutirukana gicunje kia 4.4 harĩ igana na haria bururi utanyite kugetha gunia milioni 37 mugaru na itanya ria kugetha gunia milioni 40 undu uyu gicungiririo ni mimera kugumirwo ni igunyu cia ngũnga hamwe na wagi wa mbura. Riu ihoya inene kuri a Kenya na endia mitu ni ati thirikari no iguthie na mbere na kuheana utungata uyu wa mutu wa raithi niguo tutikana korwo ni thina wa mutu toria wiriga gukora a Kenya kiambiriria-ini kia mwaka handu-ini hakameme TV wonjoria zitagwo Jenga wa Waboi.